na njuge gitumi kiria kiratumire tunyitanire na chairman na gaceri na tongoria aria angi batareisa tumirete kibirigwe cooperative ni undu nituramenyire undu wa mbere bena thina munene na nindageretie kuga ngageria nginya kwira county government batareisa moyage kuria NCPB matwarire arimi makithure ciagine na kuria kungi none kwaremire riu nikio turacokire kunyitanira na chairman niketha batareisa ikinyo cooperatives arimi mambe were bakubi niketha tumacibire garama ya gukua batareisa na secondly batareisa iyo irokire iroka na mbei ya riithi niketha murimi wothe akorwo akibota kurima na tukimwira ta arimi makahua ni turimuroraga tiguo ni turimwaragiriria tiguo na nie ndirerire senator Kamau wa Murango ni ndu niwe chairman wa Ngirigaca ndangiamba guthie kwao niku twambe turehe batareisa guku kibirigwe tiguo ni undu andu aya ni amucie tiguo na nie ndimwire kindu kia bata Kamau wa Murango ekire niwe anyitiriire Kirinyaga county mena mathenge tiguo no mumiririe thirikari ya William Samoei Ruto ni irageria muno makiria ithondeke maundu mwitikire kumenyitirira ni undu thirikari ino ni yanyu tiguo mungima thirikari ino megutigiro koguo munyitirire thirikari ya William Samoei Ruto tuthondeke maundu Kamau wa Murango ta chairman kuria wa Ngirigaca athondeke maundu ma kahua na mama Kadamia ni njuwe no aranairie na CS Moses Kuria na nturasukuma muno na nturasukuma nginya CS wa Ngirigaca Linturi getha maundu manyu magirire koguo mwona Kamau wa Murango na gaceria ha mumenye maundu manyu tutingitikira mathuke o ithuĩ tũkuga atĩrĩrĩ mirioni ici maganana me 97 ĩ samwa tũrĩte andĩkĩte marũa kũrĩa nĩ njũĩ atindaga obici ya gaceri akĩandĩkĩrwo nĩ wakiri akĩboya mbeca cia naribu nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno samwa arugetire nda mbeca nyingĩ mũno na andũ aya makoo arĩmi makĩria ma ngiri ithatũ kĩrĩa marenda nĩ atĩrĩrĩ 497 vĩandũ aya makĩbĩrĩgu mirioni o kĩbaũ ũtigwe na 477 mirioni twendi watũbe kĩ industry ĩno itũ ya kĩthĩi gĩkĩ ngitũ ya kĩbĩrĩgu nĩ atuĩka njerũ tũgĩe mĩtambo merũ mbaũ nĩ tuona kũrĩa mũigĩrĩre kawa kanyu nĩ ndĩa nĩ mũthũa twake cia cuma ciĩ twĩ na mathĩna maingĩ mũno ma factory ĩno itũ to aba tũrona mbica aba atĩ nyũmba na andũ aba kwĩna mĩtambo na macini ngũrũ piũ ngũrũ kũu mathenge ngũrũ kũu gaceri ngũrũ nginya kũu samu na nĩ atwĩrwo nake acikoririe o gũkũ andũ aitũ ithuĩ thirikari itũ akaunti tũbeagwo ciringi mbirioni mũgwanja seneta batarĩtie ĩno ĩ gũkũ toyo twarehire ithe icitũ ciothe githĩ gĩkĩ kĩna mĩhuko ngiri inya gĩkĩ ngũgũ-inĩ kwĩna mĩhuko ngiri ithatũ o gĩthĩi o gĩthĩi o gĩthĩi gũtĩkũ gũte na bataraica ya CN na 17 na arĩmi tũrakuire bataraica nyingĩ ya kĩmera gĩkĩ na kĩmera kĩrĩa kĩroka nĩkĩ tondũ tũtiũĩ kana bataraica ĩngĩ nĩ gũkorwo yoka na ithuĩ arĩmi koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ arĩmi tũtĩrĩ na thĩna na inyuĩ rekei tũrute wĩra na ngai nĩ egũtũrathima nä tå kenete må no må no må no nä å ndå wa seneta witå gå tå teithä rä ria kå rehero society-inä itå bataraitha ä rä a tå ragä ra gathagana tå gathä nä ka må no må no tå kä gä ra thagana no rä u tå raheo na tå karä hä rwo nä society itå kå ringana na å rä a tå kå rengwo kahåa-inä twendia kahåa nä tå kongereire maciaro mwaka-inä å yå na karä a ke må gå nda na mwaka må ku no tå geka atä na mathiä kå rä a mä rå nä twamatå ma macirä rä re kahåa na macani na maå ndå macio mangä mothe ma må cere na kä rä a kä ngä na iria o ta å rä a matwä rä ire tå kä mathura hä ndä ä rä a